handa igua hakianjĩrĩria ngukumio ale tũkũmĩarĩrĩrio nayo. Good morning mwĩroreri wa Kameme angĩkorwo nĩ hĩndĩ wanyitanĩra na ithuĩ. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩratha. Tũrenda kũingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa ndereti itũ ya Cararuku. Haha nĩho tũkoragwo tũkĩarĩrĩria maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri, ũrĩa bũrũri witũ ũregariũra maũndũ-inĩ ma gĩsiasa, maũndũ ma ũthii wa na mbere na maũndũ ma gĩthemba kĩu. Thĩinĩ wa studio twĩna Mũthiora wa Mwathi, twĩna Mheshimiwa KJ kuma kũrĩa Dagoretti South, na twakorwo tũkĩgĩa na mũgeni ũngĩ witũ, mũrata witũ mũno. Good morning. Good morning. Horo waku? Wega mũno. Julie Kimemia, ndiyo kana rĩu ngwĩte professor kana ndagĩtarĩ kana the people's senator. The people's senator. The people's senator. Andũ akwa wametagwo the people's senators. Geithania haha kamũira twanjĩrĩirie. Mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ndakena nĩ gũkorwo ndĩ itũra rĩrĩ kĩroko gĩkĩ, na ndakena nĩ kũnyitanĩra na KJ tweregaine tũkĩhoya kura no we nĩ akĩhetũkire rĩu the people's MP. Congratulations. Thank you very my much. friend Mũthiora. I'm happy gũkorwo ndĩ haha rũcinĩ rũrũ. Na mbũrũ nĩ ngenagio nĩwe. Thengio mũno. Yes. Karibu sana. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ĩno itũ ya rũcinĩ rũrũ. Ndĩrenda twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ ambunge. Ira kũrarĩ na riboti nene mũno, no nĩ tũgũkorwo tũgĩkinya hau, no nĩ kũratuirwo cira. Ambunge mũthenya wa ira nĩ maragĩire na igũtha inene thutha wa jaji wa igoti inene John Mativo gũkorwo akĩheana itua rĩake akiuga atĩ watho ũrĩa ũrigĩrĩirie ambunge gũkorwo magĩikio ngono kana kũheo watho wa igoti marĩ gĩikaro-inĩ kĩa mbunge nĩ wagararĩte gatiba. Araheanire itua rĩake Mativo akiuga atĩ gĩcunjĩ kĩa 7/11 cia watho wa mwaka wa 2017 ũrĩa ũhete ambunge mahinya maya ndũratwarana na gatiba, no ona kũrĩ oro ũguo speaker wa bunge Justin Muturi nake nĩ arageire kĩene itua rĩu akiuga Mativo ndarĩ na ũmenyo wa harĩa hinya wa igoti ũkinyĩte. Gatũigua ũhoro ũcio wega kuma kwĩ Mwaũra wa Ndung'u kamũira twarĩrĩirie. Ndũgamano gatagatĩ ka mbunge na rũhonge rwa igoti nĩ itanyĩtwo kũriũkio werũ. O nĩ thutha wa jaji wa igoti inene John Mativo kuga rĩu mũmbunge no aikio ngono kana heo watho wa igoti arĩ gĩikaro-inĩ kĩa mbunge mũgarũ na hau kabere. Akiheana itua rĩake rĩgiĩ cira ũrĩa wandĩkithĩtio nĩ mũnene wa kĩama kĩa mawakiri Paul Mboya akĩenda watho ũrĩa ũhete ambunge mahinya macio ũteanĩrio, jaji John Mativo nĩ augire atĩ gĩcunjĩ kĩa 7/11 cia watho ũyũ nĩ ciagararĩte gatiba. And declaration B and is hereby issued declaring that section 7 and 11 of the Parliamentary Powers and Privileges Act number 29 of 2017 are unconstitutional and therefore null and void. No orders as to costs. Watho ũyũ ũrĩa wekĩrirwo kĩrore nĩ President Kenyatta mwaka mũhĩtũku ũheaga mũmbunge mahinya ma wĩyathi matũ-inĩ mao kamĩtĩ-inĩ cia mbunge kũrĩa speaker ahĩtũkagia kana gũteanĩria kĩrĩa kĩiguithanĩrio. No na kũrĩ ũguo speaker wa mbunge ya bũrũri Justin Muturi nĩ agĩire kĩene itua rĩa Mativo akiuga rũhonge rwa igoti rũtirĩ na ũmenyo wa watho ũyũ. What we do in terms of Article 165 of the Constitution is amenable to the courts. But that is after we have made a decision. Once we pass a law, if somebody wants to challenge, like now the way they have challenged the Powers and Privileges Act of 2017, that is their right. I just don't understand where some of these judges. It's like they don't live on earth. They just land here in the morning and start making decisions. It is unheard of. Ihinda-inĩ rĩu Mativo nĩ augire atĩ watho ũyũ nĩ ũkoretwo ũgĩthutũkania andũ amwe kuna ihoto ciao ta ũrĩa gatiba yugĩte, ũndũ ũrĩa speaker Justin Muturi ateanĩirie. Committee of Parliament of any House of Parliament does not act with finality. So I think that the judge has completely misapprehended the operations of Parliament. It's total ignorance of the law and the procedures of Parliament. Ica ikuhĩ mbunge na rũhonge rwa igoti nĩ ikoretwo igĩkuruhana kumana na matua ma igoti, gũkũ mbunge ikiuga nĩ rĩkoretwo rĩkĩrũga mũhaka. Itua rĩa mũcirithania John Mativo rĩkĩgereka mĩrutĩre ya wĩra wa kamĩtĩ cia mbunge rĩgĩtanywo gũkorwo rĩkĩambĩrĩria kĩa ndũgamano gũkĩriga nũ ũgũkĩria hinya ũrĩa ũngĩ. Ngĩribotera Kameme TV kuma ciikaro cia mbunge, njĩtagwo Mwaũra wa Ndung'u.
hau niho turenda kwambika ndereti turucini ruru na tukunyithania ndereti ino na ndereti ire rari ho muthenya wa ira ni tondu kuri ambunge maratwikire ati matiaragia kuria mwena wa kuria bunge nigetha tumenye kana ucio ni uhoro wa makani maheni kana undu wigie uruti wa wira wa bunge kana ni ukorwo kihotomio ni maundu maya meri. Gatheti ya The Star yugite ati undu ni ukorwo urehete igutha inene muno kwi maundu maria bunge irathie na mbere na gukorwo igithuthuria na undu ucio niguo turenda kumenya rucini ruru kana ni gukorwo affect kana ni gukorwo gicungiriria bunge gukorwo ina guoya guthuthuria maundu. Tuhurire thimu namba ni kifungu 74 kifungu 2125 kana 6 kana 7 kana kifungu 735 7 inyanya inyanya 7 6 ni ukunyita mbaru horo uyu wigie ambunge gukorwo makiehererio powers kana gukorwo makiehererio privileges iria makoragwo mena cio ati ndungithie guthita mundu kuria bunge kana ni kuona undu uyu ta urahihinya kana uratindika wira wao. Twanjiririe nawe mwecimu atoru ni wakiri kuria bunge. Uhoro wanyu kwehererio privileges ici ri uku affect wira wanyu na njira iriku? Wambere ke njuge ati privileges cietagwo immunity thiini wa bunge ti cia mubunge we mwene na ti cia kiarie kana mubunge uri ora serve thiini wa bunge no ya 12th parliament kana mubunge ungi wana serve kana uga serve. I privileges ici ciumanite na uria twatuire ta bururi tugukorwo tukiatha tukiuga bururi uyu ni ugukorwo na thirikari ina honge ithatu. Honge ya mbere itwo bunge, ya keri itwo magoti, ya gatatu itwo executive. No uria a Kenya matuaga magiciria horo wa honge ici ithatu, matuaga honge ici itigukorwo igitengerania kana ikihumania cikurutithania wira hamwe niguo ihote kudeliver kuri mundu witagwo Wanjiku. Na ingikorwo ikiruta wira uguo ni gukorwo na kaundu getagwo oversight na kindu getagwo checking ya powers kuringana na uria ciothe iraruta wira. No kungithie gutwike ati he ruhonge rumwe rurenda gukorwo ati niruo rugukorwo rwe nyavara ya honge iria ingi ciothe, ni kuga ati riu ni kwanjia kugia na indu getagwo imbalance ya power thiini wa uria thirikari itu iraruta wira. Immunity ya ambunge me thiini wa bunge ituire kuo miaka yothe. Ni uririkanaga tene muno ni kwari mubunge wetagwo Saronei wahitagwo ni thirikari aria magiririkana history yo ni megukwira ati Saronei ni Wilson ndagiririkana githomaga mwe Wilson no goro akuririkana Wilson agiuka guciarwo ni kwari mubunge wetagwo Mwenje na ni ndirikanaga Mwenje akirara bunge tondu ni oigaga ati ni arahitwo na arahitwo atekwo ni heo ihoto ciake na akarara bunge. Ni ukuririkana o ringi Babu Owino akiuga ati ni arahitwo na akehitha bunge. No muno ti ati ni kwihitha muno ni ati wi thiini wa kindu gitagwo precincts cia bunge he maundu ungikorwo namo ona makonie Wanjiku wagirirwo gukorwo ukiumukania no kiumukania ko ukaheo immunity niguo ukorwo ati nduraigwa wi muhatiririe kuga uria wagirirwo kuga. Wakeri menya thiini wa igoti-ini ni kuri immunity ri ukoragwo nayo na maundu-ini makoriye guthondeka mawatho twiragwo ni katiba ati bunge ihana igoti ria high court ni ikoragwo na power iria ikoragwo na igoti ria high court ikiruta wira wayo uria wetagwo judicial tondu igoti tariu bunge ni reta Friday andu aya NYS ikuruta wira uhana ta wa igoti na igithuthuria maundu maya ihana igoti ria high court. Uguo ngwendaga kuga ati honge ithatu cia thirikari itiagirirwo kuhana ta irahumania kana gutengerania, ciagirirwo gukorwo ikiruta wira hamwe hatari kihonge kimwe kirenda gwitua nyavara wa iria ingi. Julie Wokirora ri ni ukuona ta Justice Mativo na decision ino yake igukorwo kihotomia uruti wira wa ambunge? Ingirora toria muheshimu auga uhoro wa the three arms, the judiciary, executive na bunge, in the last miaka ta 10 gukoretwo kwina indicators cia either kwaga guteana within the three arms kana kunina na hinya na kuingiranirira. So I can look at over Mativo ararurira ira ta kaundu reacting
gwĩ kĩũndũ gĩkoretwo kuo in the influence politically. So nĩ ndĩrona ũgwati tondũ rĩrĩa hagĩa the three arms of government cikĩaganĩra gĩtĩo kana cikĩenda kũnina na hinya ona the state itself, the stability ya state yenyewe ni threatened. So ndigwĩciria thinking around the ruling ni supported na solid fact. So ndingĩenda kuona ũndũ ta ũcio ũgĩthiĩ na mbere tondũ ĩkũhingũra kĩndũ gĩtagwo can of worms. Okorwo ndĩ na kĩũru na KJ ngagĩa na opportunity tondũ no siasa ikoragwo ciĩ mũtunyano. Tarĩu he mũndũ KJ atunyire gĩtĩ na no agerie juu chini gwĩka atĩa kũhakikisha atĩ KJ ndagakorwo na thayũ. Rĩu angĩheo kamweke ga kũingĩra kũrĩa kwĩna immunity nĩ atuĩka battlefield. So niĩ no hoe mũno na Kenya othe tũnyitanĩre tũhoere bũrũri ũyũ tondũ ũhuana to mũrĩkĩtwo nĩ matoci nĩmete mangoma kana ũru ũhuanĩte to mũrĩkĩtwo nĩ maũndũ ma kũ destabilize na wanjikũ gũkũ thĩ thikũ ici rĩu andũ macamanagia makorania nĩ ũrarigwo tũrorete ku. It is very scary. Koguo let's not go there. Bunge ya 11 mwathire nĩ ikĩirio injunctions nyingĩ mũno. Kaigua kamĩtĩ yathiĩ kũruta wĩra hena court injunction mathiĩ gwĩta mũndũ kwĩna court injunction. Nĩkĩo gĩatũmire mathiĩ makĩhĩtũkia amendment ĩno yarĩ ya watho ũcio wa kĩrĩa wa immunity thĩinĩ wa bunge. Tũgĩthiĩ na mbere rĩu rĩ no na nĩ ũkũigua mũndũ gwĩtwo speaker nake nĩ ateanĩria decision iyo auga to him hatire kĩndũ hatire it does not hold in water. Nĩ ta maĩ meirũ tũinĩ rĩ we nĩ ũkuona ta tũrorete in the right direction iĩ kana nĩ ũkuona haha tarĩ ningĩ harota ũguo mũcimi na Julie Kimemia manauga tarĩ ngucanio cianjĩrĩria kumĩra gatagatĩ ka Judiciary na mbunge. Ngucanio ti hĩndĩ cioimĩra, ngucanio ikoretwo ciĩho hĩndĩ o igua bunge kamĩtĩ nĩ eta andũ nĩ wekĩrwo injunction ya ũhoro ũcio ndũgathiĩ na mbere. Warĩ njĩra ĩmwe ya kũgiria andũ marute wĩra ũrĩa magĩrĩirwo kũruta na bunge hetwo wĩra wao nĩ constitution ti igoti. Na they are another arm of government o hamwe na igoti. Rĩu amu ndĩagĩrĩirwo kũhotomia wĩra wa amu ĩrĩa ĩngĩ aikorwo thirikari nĩ gũthiĩ na mbere. Ũririkane bunge ĩtagwo August House. No ngĩrora meaning ya August nĩ kuga atĩa nĩ nyũmba ya kũheo gĩtĩo, nĩ nyũmba ya what I would call gentlemen arĩa makoragwo magĩthiĩ kwarĩria mawatho ma bũrũri ũyũ. Wĩra ũrĩa ambunge marutaga ti wĩra mũhũthũ. Nĩ ũrĩa tũnyihagia nĩ ũrĩa nao mokaga kwaria ta kĩrĩa ta ciana mathiĩ mĩcamanio nĩ ta arĩa ũigua makĩrumana ũrathoni piũ. Nĩ andũ magĩrĩirwo gũkorwo me very gentlemanly na makorwo meciria-inĩ mao nĩ mareciria ũhoro wa bũrũri ũyũ na ũrĩa wagĩrĩirwo gũtwarwo na mbere. For that reason nĩ magĩrĩirwo kũheo space yao ya kũruta wĩra na nĩkĩo mathondekage ũũ nĩgetha makorwo mehote kũ protect that house nĩgetha ike tondũ ũrĩa gwĩkĩte tarĩu nĩ ũramenya mũndũ nĩ arahũra mũndũ mũthenya ũyũ ahũra mũndũ ngahũra ndamũhũra rĩ ngathiĩ igoti-inĩ o rĩu ndamũtiga akiura thakame ngathiĩ ngoria anticipatory bail tondũ ndaigua thori ciahota kũnyita tondũ nĩ ndakizwo nĩ kũhũra mũndũ, which is a very nonsensical thing. Ũngĩnjũria it's within the law no nĩ kĩũndũ nonsensical tondũ nĩ kuonania gũtirĩ mũndũ ũtangĩka anything they want as long as they can afford money they can go and change. Rĩu igoti rĩu rĩ nĩrĩo rĩragiria bunge ĩrĩa ĩcagũrĩtwo nĩ andũ. And remember Boro, in the three arms of government the executive mahetwo power nĩ andũ directly, the legislature mahetwo power nĩ andũ directly, igoti rĩgacagũrwo nĩ arms ici igĩrĩ. Rĩu coke rĩtuĩke nĩrĩo rĩrĩmeraga ũrĩa magwĩka. I think something is wrong. No rĩu naho hau rĩ kũringana na ũrĩa na nĩũkũyũrĩtie kĩũria mheshimiwa atĩ kana nĩ kũhotomia wĩra wao.
obviously the reasoning ya na to Kenya tu, this whole world, the reasoning ya ku protect the August House ni ate we kou KJ no get anything he wants to say dakalimito atagwitigira tondu gwitigira kunu kugutiga age go question shure ya go question tonu kurika no hindo isamecio heanaga boro hindo kwa nenya mwetagwo dictatorship ya mundu etagwo Arap Moi mundu onongio irwo no na ure no thire ta uko. What happened? The only place ogethire wa riema yaku no bunge. And that was the purpose. You've said it, whatever the consequences, she happened outside. Not ure dage kunyita ni undu guraigire bunge. No thire kugira ki na kunaja. Duwa dole ado people ai koma tikota kwearia ri. Na ndio iga ado makone ni ado maragia wana ukora ure waragio ri. Eke uru kirito muno agegweta akona responsibility ito ni a gentleman ugeherie yori. What are you saying? Tuthie na mbere na kuoya thimu thina mbere na gutuhurira thimu kifungu mugwanja inya kifungu igiri imwe igiri inya ithano kana ithatu kana mugwanja kana kifungu mugwanja ithatu ithano mugwanja inyanya inyanya mugwanja ithathatu ithathatu ni ukuona ta ambunge marahotomirio wira wao ni itua riri ria Justice Mativo ria kuga privileges iria makoragwo nacio ati ndungitwarira mundu ndungithie guserve mundu igoti-ini kana mwire ati ena cira agirire gukorwa kianza ni ukuona tondu ucio urahotomia wira wa ambunge ketwanjiririe kuoya thimu Kameme TV. Hello. Good morning, Mr. Boro. Good morning, Mr. Mundia. Horo wa Ruiru. Woko Ruiru gwitu ni kwega muno. Ngeithiria Juliet Kimemia. Na ungeithirie muheshimiwa Kiarie. Ngatho muno Mundia ni na minister witu. Na tafadhali KJ turorerei mwathi no arute wira kundu kou. Ngai mbere. Kore ambunge. Ne gutua kuri kurugama andu akou matiitua. Yes. Julia terere mundu gwitwo Boro. Yes sir. Me was shocked yesterday. Tondu riri mundu gwitwo Boro. Ambunge atwathurire ri. Mahetwo wira wa kuruta ni constitution ya Kenya. Na nini hari undu mwendire yuri na ndiratetera ambunge tondu maybe rutaga wira kwa mubunge fulani. Julia atirire mundu gwitwo Boro. Tungitua kurora kwaria matongo mundu gwitwo Julia Cheuga. We have 3 arms in Kenya. Na andu acio matingihota kuruta wira matari hamwe. No riu ni hakinyite handu ri ruhonge ruru rwa Judiciary rugakorwo ni ruo rurauga yani ni rurenda gutuika ni ruo runene o kaundu karia gothe moiga mweko Boro kaigwa kutonda ni yugire ukaigwa kakwina induction anga kwina ki ni no hoe mundu gwitwo Justice ugwa roigire otoguo mundu gwitwo Muturi araugire kwaria ma Boro ni ndingĩona undu cio ri mwega tondu ambunge mahetwo wira ni constitution ya Kenya na mena right ya guturutira wira o tore nango ruhonge ruhetwo wira ni constitution ya Kenya na kiandu acio manyitane na gutio kwati kwe mundu wiguru ukira uri ungi ako ni makwenda Kenya thie na mbere no nginya andu acio atatu makorwo me kindu giki kindu kimwe tondu riu haria tukinyite ri marenda kuona ni twagithurire ambunge ni ta nyamu ile cikagirwo kiria mugunda metagwo masikia kuru atikirio hau mugikarite nikirarira no kindu gigutwo gita ongemana theru cio kari no tiriri andu please ni no dio ya andu Judiciary matiga gutira kuhana ta marahinyiriria ambunge amahetwo wira ni constitution na nikio twamathurire tumahe ihinda ria marute wira ihinda ria kia ria kumeheria ri igithe tikire ho. Thank you Mr. Boro. No geithia atongore tore tumendete. Thank you muno Joe Mundia ni undu wa thimu yaku. Geithia muno andu aruirwo nawe. Tuwe thimu ingi. Kameme TV. Hello. Tungwa Boro. Yes sir. Murega rucinga rwa mothe. Turiaga muno nguro horo waku. Ni mwega muno gukumana wathika. Thank you muno ni gutuhurira thimu. Ini yatokeria sematikire kio tapiro ndikeije mwire gatene. Ngeitheka muno ngura ndirio wira ndaguriti ndaingirire gwitu nikuo ndaregeire. Ni undu mwega muno rutawira biu. Ngai mbere. Niguo ndengire riu ri ndokoga kiga atiriri. Yes sir. Ni manyunguri. Riu na mahiga matatu. Igũtha na bururi witu mahiga ni matatu tukana higa rimwe ringi hera kana ria mbia uthukia riria ringi utire wira ungirutika. Oguo njugi atiriri maigirwo ni gukora maiguanite na me kiongo kimwe tondu andu eri matari kariko ri matingihota gutwarana na nigetha mhote guturutira wira uguo nyingi gondo ucio ndirathi wega andu acio magirwo ni kunyitana magakorwo me hamwe na gukorwo makiaria kiugo kimwe okorwo ni itua rigitua magakorwo me kiongo kimwe
nigetha bururi utuike wa guthii na mbere nĩ ũndũ ũngĩ ngũigĩte ũkiuga no korwo mũtĩ ũkinyĩrĩire ũhoro wĩgiĩ mbunge arĩa mataragia kũrĩa ĩĩ nĩ ingĩra KJ mamenye nĩ atĩa nigetha tũkamenyaga nĩ mũmbunge ũrĩkũ ũcio ũtarahota gũtetera andũ a gwake kana gũtetera bũrũri nigetha thitha gũkũ mwena ũyũ ũngĩ na ithuĩ tũkamenya ũrĩa tũgwĩka no korwo nĩ after mĩaka 5 Thengiũ mũno Nguna nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo na ũgĩe na mũthenya mwega mũno wĩna umithio geithia mũno andũ a Thĩka. Sawa na inyuĩ taguo. Asante sana. Tuwe thimũ ĩngĩ ĩmwe ya mũico. Kameme TV, hello. We. We. Kweru atia. Tiri na ũru na hanini baba. Naivasha kwa atia kiai. Naivasha kwa ikuo mũno baba. Gũkũ no irathimo cia mbura na tũgagĩcokeria Ngai ngatho. Nĩguo. Tukauga mbura nĩ kĩrathimo. Ũkagithĩria atongoria citũ hau thĩinĩ sana. Twageithĩka. Matongoretio nĩ mheshimiwa Mwathiga marutĩra ngũbira mũno nĩ tondũ nĩ atongoria bata. Na andũ tacio tũngĩkorwo na andũ tacio igana rĩmwe ngũrũ Kenya rĩ. Kwagĩra. Gwĩciria no tũthiĩ handũ hanene mũno. Nĩ ma. Ningĩ ndereti-inĩ kwa njĩra nguhĩ. Ũndũ ũrĩa ningĩenda kuga bũrũri. Igoti nĩ rĩkoretwo rĩkĩenda gwĩtũgĩria na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ mbũrũ kũnina andũ arĩa kũnina andũ mahinya ndauga ũguo tondũ wa rĩrĩ bũrũ itua rĩu rĩa matigoni mwena wakwa rĩtinangenia tondũ mũmbunge ũrĩa ũtetagĩra andũ arĩa enao gũkũ matũra-inĩ kũrĩa mbunge-rĩ gwĩciria nĩ gũkorwo ahotometio na njĩra nene mũno na niĩ ngakĩona itua rĩu rĩtiagĩrĩire korwo no ningĩ itua rĩu rĩtiagĩrĩire mũmbunge nĩ abatiĩ gũkorwo ena wĩyathi wa gũtetera andũ ake na wa kwaria maũndũ marĩa marakũria bũrũri koguo mwena wakwa ningĩ ona itua rĩu rĩtiagĩrĩire mbũrũ na thengiũ mũno nĩ kĩai ũrĩa ũmwe wa Naivasha ũrĩa ũmwe wa Naivasha thengiũ mũno thengiũ mũno kĩai nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ na mũgĩe na mũthenya mwega mũno andũ a Naivasha tũrathiĩ na mbere na kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ itua rĩrĩ rĩa Justice Matiba na rĩu ndĩrenda tũingĩre ũhoro wĩgiĩ ũruti wĩra wa ambunge tondũ gwatuĩka atĩrĩrĩ itua rĩrĩ rĩahota gũthiĩ kũhotomia ũrĩa ambunge makoragwo makĩruta wĩra wao no na rĩu rĩ tũrĩ oro hau rĩ na mzalendo.com marakorwo makiuga atĩrĩrĩ kũrĩ ambunge aingĩ mũno matakoragwo makĩaria mbunge hatirĩ ũndũ makoragwo makiuga kuma hĩndĩ ĩrĩa maingĩrire kũrĩa mweri wa kanana hĩndĩ ĩrĩa manjĩrĩirie kũrĩa mũcara mũndũ ũmwe ũgwetetwo thĩinĩ wa list ĩyo nĩ mheshimiwa KJ no KJ nĩ nguonete ũkĩaria mbunge we ũraingĩrire atĩa list of shame nĩ kaũndũ ga magegania njuge he kĩndũ gĩtagwo niĩ ndĩgĩtaga lazy journalism. Lazy journalism nĩ mũndũ kuoya karamu na akandĩka ngathĩti atithiĩte gũtuĩria na mwandĩki wa riboti ĩno nĩ arekire mahĩtia manene mũno na agĩrĩirwo ona hoe mũhera ti kũrĩ niĩ mwene nginya kũrĩ andũ a Ndagũrĩti South tondũ niĩ ndirĩ ũmwe wa mbunge arĩa mataragia mbunge na mbunge nĩ ĩkoragwo na rekondi yayo rekondi ya mbunge ĩtagwo Hansard na ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Hansard ya mbunge ĩno ya 12 nĩ ũgũkora maita marĩa mothe kĩarie achangĩire kũrĩ petition kũrĩ motions iria irehagwo mbunge kũrĩ bills na debate wega mũno na nginya ngatuo ũmwe wa arĩa metagwo the best debaters thĩinĩ wa mbunge ĩno no mwandĩki wa ngathĩti ĩno arathire handũ hetagwo mzalendo.com arathiĩ profile-inĩ yake arie thĩinĩ wa mzalendo.com profile ĩyo ya update-irwo rĩa mũico ciumia 2 kuma twĩhĩtithio mbunge ya update-irwo September 12 twĩhĩtithĩtio mbunge August 30 hingo ĩyo ndakoretwo ondoiga maiden speech yakwa thĩinĩ wa mzalendo.com maiden speech yakwa ĩgathorwo maita merĩ ĩkerwo atĩ kĩariarĩtie maita merĩ mwandĩki wa ngathĩti handũ hathiĩ kũrĩ Hansard agathiĩ harĩa mzalendo.com site ya update-irwo rĩa mũico mwaka mũthiru o twehĩtithio akoiga kĩarie nĩ ũmwe wa arĩa mataragia kũrĩ aikari a Ndagũrĩti South gwenda wa mbere ndĩmũmenyithie niĩ kuma mũthure ndirĩ ndatĩra gĩikaro ona kĩmwe kĩa mbunge mũno makĩria nĩ ngoretwo ngĩaria mũno mbunge na to kwaria nĩ gũkorwo ngĩcangĩra maũndũ marĩa makonainie na ũkũria wa itũra ritũ na maũndũ marĩa mahotomagia andũ aitũ njuge mũmbunge agĩthurwo akoragwo ahetwo mawĩra matatũ wĩra wa mbere nĩ gũkũria itũra thĩinĩ wa development wĩra wa kerĩ wĩtagwo oversight ndũngĩmĩruta ũtekũruta wĩra waku thĩinĩ wa kamĩtĩ-inĩ yaku ya mbunge niĩ ngoragwo kamĩtĩ-inĩ ĩtagwo ICT
nä rä retagwo ICT nä yo ĩtagwo information communication technology and innovation nä ithuä må hiano tå rarutire wä ra å yå må nene wa kå rehe bill ĩno ĩretwo cyber crime bill nä ithuä twĩna bill ĩno ya copyright ĩroka one of the hardest working committees thĩinĩ wa mbunge oversight wĩra ũrĩa muonaga mũnene ũrutagwo nĩ kamĩtĩ nĩ ithuĩ tũroraga ihonge iria ingĩ cia thirikari kũrora kana mbeca cia mũingĩ nĩ irahũthĩrwo ũrĩa ciagĩrĩire wĩra ũngĩ mũmbunge akoragwo naguo nĩ gũthondeka mawatho na kuma nyingĩre mbunge njangĩire thĩinĩ wa debate nyingĩ mũno makĩria cikonainie na mawatho maitũ ũrĩa tũramatunga na watho wa mũico ũrĩa mũronire tũgĩcangĩra nĩ maũndũ makoniĩ budget na appropriation nĩ ngoretwo ngĩcangĩra maũndũ makoniĩ roads bill ya ĩno ĩroka nĩ ngoretwo ndĩ debate mũnene mũno thĩinĩ wa cyber crime bill ũguo nĩ ngwenda mwandĩki ũcio wa ngathĩti ahe kamwanya gakũnjokeria ti niĩ ndĩrehoya nĩ tondũ mũikari wa nĩ njagĩrĩirwo kũheo right of reply wira wa mũmbunge rĩ na mheshimiwa nĩ weretha wega mũno mawĩra marĩa mũmbunge agĩrĩire gũkorwo akĩruta rĩ kwaga kwaria kwa mũmbunge tondũ kũrarĩ na list nene mũno na nĩ unfortunate tondũ yega mare 42 kana 45 na by the way in fact rugano rũu raugĩte 70% ya ambunge 349 matirĩ maranjĩrĩria matiaragia thĩinĩ wa mbunge kwaga kwaria kwa mũmbunge kũrĩa National Assembly kwaga kuonekana akĩaria rĩ nĩ kuga mũndũ ũcio ndararuta wĩra wake aca na nego join murata wakwa KJ na kwira mwandiki ucio apologize ambunge acio tondu nie personally Jona muheshimiwa wa kuria rari ne nyonete akiaria na ni thomaga Hansard kaingi muno tondu ni ndidangĩririkania ati ni ni njagirwo gukorwo ndi senator wa kuria Kiambu county tiga riu ndakĩrũgamire na njogo so nejoe mundu ta Professor Jacqueline Odur arari listini yo I know she has spoken na Dr. Gogo aratakwa atumia aria mebunge nejoe ni maritie na magacangira hanene muno ndiraruria list yo ndirarigwo atiriri motivation ya kupublish ri is it genuine na gweciria njui kana bill yo yanyu muheshimiwa nĩ na kĩũndũ ta gĩkĩ I mean public embarrassment that holding that person accountable nĩ tũkwenda tũmĩchambue mũthenya ũmwe so that was not authentic and it nĩ ũndũ ũkũrequire research mũndũ agĩka publish kĩndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo na facts and figures kwoguo I can just rubbish it nyakwendwo acoke kĩrathi eke uthuthuria ungi muiganu arehe list ĩrĩa proper ya andũ arĩa matarĩ tondu mekuo anyway and then no gukorwo ringi araroraga gucangira motions kana debates iria ikoragwo ci noise kwa andũ professional by the way ati angikorwo mathaa matatu kindu kiria kira discuss ni miguna andu makiugaga I'm not boarding I'm not mundu mugita KJ ndangicangira kindu ta kiu so there is ni kwagĩrĩire gwĩka atĩrĩrĩ gũkorwo na balance nĩkĩ gĩkĩ kĩracangĩrwo yeah not sensational things but issues iria citumĩte mũndũ acagũrwo nĩ mũingĩ okay ama represent hau ngejia na gũkũ icagi-inĩ rĩu rĩ kũringana na ũrĩa kũratuĩka rĩ na nyambe njuge ona niĩ nĩ nyonete mheshimiwa John Abũrũ kuma kũrĩa rari gwitũ ona niĩ kaingĩ ona niĩ kaingĩ ngiuga no nĩ ngugĩte kaingĩ we nĩ nyonete ũkĩaria ĩyo with no doubt ĩyo niĩ nĩ nyonete na tirĩ mwe kana merĩ ona tirĩ mwe kana merĩ nĩ that is true na ũgĩ mũingĩ ona huana mũndũ ũtũire mbunge 20 years thank you andũ andagũrĩti nĩ mekire wega rĩu rĩ mwathirĩ na gũkũ icagi-inĩ rĩ andũ marauga you know wona mheshimiwa waku andĩkĩtwo harĩa ngathĩti-inĩ ukanjia kuga in fact nĩ tũkũingata 2022 hatirĩ ũndũ areka nĩ ũkuona nĩ ũkoragwo akirĩte mũno mbunge Wanjikũ ngeji yake ya mũmbunge wake kana nĩ araruta wĩra rĩ nĩkĩ gĩceria tuge role definition rĩ ũngĩmĩrora ĩna broad term nĩ maũndũ macio magwetwo na niĩ no ndĩmagarũranie
in order. Tondu order ya mbere ni kwanza ni legislature. Nigetha ugakorwo yake igwika guthondeka mawatho. Wa keri ni oversight. Wa gatatu ni kurora matura. Gitumi kigira ndoiga uguo ri ni gutuika ati mawatho ri nimo mateithagia andu makona oversight. Tondu ngota gukorwo kurora honge cia thigari ya ruta wira utai na sheria irio kurora ugutumira kurora. Ya gatatu ri utari na oversight ri ndungota gwika development. Tondu gutura uthiuruka matura ine ugani ureka CDF na ndagikwira many times ni petition na CDF cieherio tondu cituma mubunge aka divert attention yake wira utari wake. To wira wa development kwina county government na kwina national government na niganite wira ucio wa development ni magiru marekerwo marute wira ucio na nigetha mubunge ahote go concentrate na wira wa guthondeka mawatho na wira wa oversight. Riu uri wajikuri airu kurwa mubunge muno ni undu wa maundu ma meri. Oversight ni a bit complex to ni wira uri utagwo na thiini ni committees ne tutionaga na njira andu aitu mumenye ni abunge ni makona wira munene muno ucio wa oversight. Although no magituika rimwe makoya tondu sensational magatinda makinegena maga question ya andu na utindu urekika kuma koneka tari wira wana na mareka atia mararuta ito ri metite mundu wa munene wa NSSF ni mbeca iria irora haha nyumba ino irakwa haha lifestyle ri na ucio CEO akonania ni mane tukuriha China bilioni 2 ni undu wa maitia maitu na no ari ofici ruma nyumo keje mukoneka tari wana muraruta because you are not effective. No wira ria munene ni guthondeka mawatho to maundu maingi ona tariu pillars icio nya cia mutongori wa bururi ni ikurikwa legislature ni undu wa sustainability ni mareciria uguo ndigwiciria to ndigwite mundu uproposite any bill ya hold maundu macio matatu ni makirwo ki in the law no magirwo gukorwo magithie na mbere. Having said that, kogo mo bunge ni agirirwo ko participate debate as a requirement. No makakorwo debate ni kora igwa keje ya kirwa muno kuga ni aragia na tukritwa keto rimwe ni akorwo controversial ni tukoragwo kuo in social media WhatsApp na kuria kugi koguo no ani ranga no ndimutetere because ni nyonete tuiganona akiania you know with a lot of passion. Wajiko ni agirwo kuona hau number 1. Number 2 oni magirwo kuonia wajiko riu on the ground on the committees uria mareka atia mareka mahote go publicize uhoro cio nigetha tuone andu wajiko akona tondu there is no other way wajiko agimeka ni mareka atia ani mararuta wira. Report iyo ri gwicira hanire toria ore tinda kinjira hati mwathomithirio ati ngui ngiruma mundu ti undu no mundu angiruma ngui ni undu KJ ni muno tondu undu uria munene muno report irari naguo ona ni urahithikire udure munene urari hau ni kuga ni he survey ikitwo na bunge 80 matiwe standing order ona matiwe njira iria na gwatuika ona matiwe njira cia kwaria matiwe tofauti ya bill na motion na ithu titwingira bunge na nituwi matiwe difference ati gwatuika ati kuria bunge moragia haya president agete ku sign motion iyo niki tanyitirira point iyo tondu ni mwathire induction na mukihuthira mbeca nyingi muno mugithii 20 million shillings no ru ni marathie induction yegi ya million ingi 40 riu tobe tuwe thimo kama TV hello ndeni ucio munyere wa waya gutire na uru mwana wa thika uhoro waku yoku gutire na uru goko no thayo muingi ni naeho no ndoro ranjira we uhoro waku ranjira uhoro wa thika ni radi na uru very good ona tukire na mutumia wakwa Miriam atuthikireirie mugeithie muno ndamugeithie ona ni ageithika ukora gutwira ati rucini ruru munyere tabe ugeithirie athuri acio ageithika na mutumia ucio mwe best for last seneta waku we ingiriganiro nduwe na muno KJ atoire ku KJ atoire ndagureti akirutira andu ake wira na Ngai mbere tondu ni turakinyukio wega. Ndung'u yes sir ndukimurehage hana ya andu makiona ni KJ ni aragia no muno makeria aria ona thina waku aria wanjiriirie aria mebatani ndiriukaga kaingi no andu andagureti ni magirirwo gukorwo maiganeire
tondu ndirake ma represent uria kwagiriire mbunge utukite Eni matige kũgwanĩkaga nĩ ũru mũno ũguo. Ithuĩ tukaiga atĩrĩrĩ. Yes sir. Nĩ wega mũno. Na andũ matige kwanĩkaga andũ arĩa angĩ o ũguo. Kĩndũ kĩrĩa kĩna bata Ndung'u witũ rĩ. Nĩ kũrutĩrwo andũ, nĩ kũrutĩrwo wĩra andũ. Mũndũ angĩrutĩrwo wĩra rĩ, no nginya mũndũ atinde agĩcauti mbunge kũrĩa akiugaga na ndarĩ ũndũ arauga. Wanjikũ ndendaga ũguo, Wanjikũ endaga maendeleo. Na Wanjikũ ndendaga atĩ gũtinda atĩ mũndũ atĩ no kũrũgama harĩa akaria. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, ngwĩra KJ nĩo mahĩtagia o kĩambĩrĩria harĩa tũkĩmacagũra. Nĩ ũndũ wa tondũ wa mbere rĩ, no igwe nĩ tũthomithia wega mũno ũhoro wa mũmbunge. Na rĩu tuonaga hĩndĩ ya campaign rĩ, mũmbunge ũkaga na tũmaũndũ tũingĩ, nĩ ngũmwĩkĩra ũũ, nĩ ngwĩka ũũ, no tũtirĩ twerwo ũguo. Na twaigĩte wega tũkeragwo atĩrĩrĩ, mũndũ agĩcagũrwo rĩ, agoka akaiga niĩ wĩra wakwa nĩ ũyũ no ti agoka kũhenia Wanjikũ. Akamwĩraga nĩ ngũmũthondekera bara, nĩ ngũmwĩkĩra atĩ na mawĩra maũti make. Ũguo nĩ njuge atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ Ngai atũkinyĩria tũgĩcagũrana rĩ, reke tũkorwo na maũndũ marĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩka. Haya. Thengio mũno Mũnyĩrĩ nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku, geithia mũno andũ athĩka. Tuwe thimũ ĩngĩ. Garana. Garana. Kwaro kia mũndũ Nyambura. Ũmũthĩ andũ athĩka marahũkĩte kwarahũka na nĩtũracokeria Ngai ngatho mũno. Ũhoro waku wa Nyambura? Ndung'u Nyambura ndarĩ na ũndũ ũrĩa harathĩka. Nĩtũgeithĩrie KJ hau na nĩatũtete mũno. Na Mr. Mwathi na mũtumia ũcio arĩtũhoyaga kura gũkũ Kiambu. Etagwo Juliet Kĩmemia. Kĩu angĩtũtwarithia wega no tũmũririkane. Habari ndio hiyo. Niĩ ingĩra direct rĩ. Nĩ njuge atĩ ũhoro wa mbunge rĩu gũtinda makĩrwo atĩ matirarie rĩ. Nĩ ũndũ tũtaramenya ithuĩ, tondũ ithuĩ tũtiũĩ gũthiĩ atĩ mũndũ kuiguĩkaga atĩ no kwaria aragia. Ithuĩ tũĩ mũndũ atũrutĩre wĩra, tondũ mbona andũ mona gwaku mũciĩ ũngĩtuĩkaga no kwaria aragia ndũrĩ kĩndũ ũtwaraga mũciĩ ũcio rĩ. Rĩu we ndũrĩ hĩndĩ ũngĩtwo atĩ mũthuri wa mũciĩ ũcio. Rĩu nĩ matuĩke akwaragia na makarutĩra mũingĩ wĩra. Magatiga kũiguĩka matirakĩaria kũu mbunge, to nginya ũtinde ũkĩaria ũrutaga wĩra. Haya, nĩ ngatho mũno Ndung'u wa Nyambura nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku. Tuwe thimũ ya mũthia. Kameme TV, hello. Bwana Mbolo. Mũnyĩrĩ wa Mbarire kuma Naikuru Kabati-inĩ. Good morning sir. Morning to my brother, ndetheria tomboria kĩoĩ. Twageithĩka. Na gũkũ tũtiĩra we tũramũnyita labda clear. Kanitha na nĩndaigua riboti ya mbunge ya mataragia kũrĩa. No for one nyambe njuge kwaria mbunge nĩ kwega. Ona kwĩragwo kwa mwaria gũkĩũra kwa mũkiri kũrĩa tene. Nĩma. Yani maũndũ ma kũbatara kwarĩrio kũrĩa na mũcio nĩ ũrĩa ĩragĩa na ũingĩ wa arĩa mametindĩka no guo ĩhĩtũkaga. Nĩ tondũ rĩngĩ nĩ nyonaga angĩ kũrĩa mbunge nĩ maremagwo nĩ kwaria no gakoragwo kũu icagi-inĩ mararia mũno. Na gũtirĩ hĩndĩ riboti ĩngiuma gũkũ icagi-inĩ ĩthiĩ mbunge. No maũndũ maumaga mbunge magathiĩ gũkũ macinani. No nĩ njuge mbere wĩra ũrutwo marute wĩra mwega. Tondũ kwĩ mũndũ ũtaiguĩkaga maita maingĩ kũrĩa mbunge wekoria nĩ akonya ti gũtinda akĩhũyũka no wathi macinani wĩra ũrĩa arutĩte wĩra we mwega biũ ũrendeka. Ũguo niĩ njuge nĩ wega rĩmwe tũkaheagwo riboti andũ arĩa matarakĩaria kũu ĩ. Nĩgetha wamenya mũmbunge waku ndararia ndũhe maũndũ matũmatũma kũu makaria na menye he kaũndũ karĩa ũguo tũrabatara na twagatũma kũu karia ũkaigua kaũndũ kau nĩ kamenyeka. No kangĩkĩo akĩkenia katekamenyeka thĩinĩ wa macinani. Athari twakĩmũrathime na cũrani-inĩ njara nĩ ĩratũkenia no tũrathiĩ na mbere kũhunjia thayũ rĩu bũrũri-inĩ mwega biũ. Asante sana. Thengio mũno nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ. Na ũgĩe na mũthenya mwega mũno wĩna umithio na ũgeithia andũ a Naikuru. Tũrathiĩ na mbere na ndereti ĩno. Mheshimiwa tatwĩre atĩrĩrĩ. Nĩkũrĩkĩtie. Pole. Koiga andũ a magathĩti na arĩa marandĩkire marate ũhoro ũrĩa mũritũ ũrĩa wa bata tondũ andũ 80 angĩkorwo matiũĩ standing order cia mbunge thutha wa mĩeri 8 ĩyo nĩ 20% ya mbunge ito mararoga only National Assembly 20% matiũĩ twĩna mũtino mũnene mbũrũ witũ
tondu ndukuri kwaya induction ukuri kwa guthoma kuri kuri andu acio ni so lazy matirathoma standing orders ito ricio ni nyamwagirwo guthoma wajie ku interpret wajie kumenya uria tondu induction ni gukionio uria kuria mundu athiaga whatever keje no atuhe details yo ni kuonio na gutikwo round ta mwana cukuru thenya wa mbere kioro kihana kiria kingi no standing order guti mundu ungi guthomithia mundu no introduce kuri cio no ni wagirwo gwika atia gucithoma mundu gwito KJ mwaswairwo ni mweri cigana 30th of August na ukinya mweri 13 ni arite maita maigana meri which means atumiri akiri ciake akimenya standing order yo riu kiure kinene report iragirwo kuria ni atiriri andu a 40 nio magirwo kwandikwo ri kwandikwo ri ni guthoma matari athomu ni gukiga maria kiu kana ni gukorwo just ignorant tatucokerie uguo mwecimwa ni guthoma matari athomu kana ignorance kana excitement ya meri na gutuona excitement wathikiriria speaker Justin Muturire arauga muno ni ambunge aya eru inyue freshmen thiini wa bunge nio mararemererwo muno ni excitement ya gutuika bunge kana niki kirathie na mbere niki kingituma mo bunge mieri 8 thutha wa gukorwo athuritwo nginyagia thaa ici ndari aramenya standing order cia bunge ciugite atia ne gwenda nyitane haha na mwathi njuge ati ambire oiga ati bunge itagwo the August House ti mweri uria wetagwo August wa kanana August House ni kuga an honorable house bunge igacoka igetwo house of debate iretwo house of debate ni undu wake ni undu ni kwagerirwo gukorwo na kindu na githungu gitagwo discourse discourse ni gucenjania meciria na uteyaritie meciria maku matingiguo oguo ni gwenda nunge aria marahura thimu makoiga ati mubunge to nginya akorwo akiaria bunge kengwire ugithura mundu athie bunge hena wira munene muno uramuhe wa mbere akorwo we mugambo waku wa keri athie ature mawatho njira ya gutura mawatho ni guthie na reciria riaku bunge ungiagoka na reciria riake mugaturanira meciria maya mukamaigirira ratiri-ini mugacokaniria mukadebate nginya ndagika ya muico mukoima na watho uria wagerirwo gukorwo uhana oguo we bunge ni wagerirwo gukorwo ukiaria na nduri hingo ungiuga ni uraruta wira wa legislation uria ari wira munene muno wa bunge angikorwo nduraria bunge njuge ni kuri andu mangikorwo me bunge matoe mathiaga gwika atia kuu na acio ni magerirwo igukumwo tondu ni marakirihwo ni muingi wao ni mathurirwo ni muingi wao mathie bunge makarute wira uyu no utiagerirwo gutuike ati ambunge othe megukumbwo ta marigo merwo othe matirahota wira tondu hari umwe kana eri matarahota kuruta wira ucio tarahota kuruta wira ucio agerirwo we mwenyewe ethuthurie niki kingituma thirikari na muingi uhuthire mbeca nyingi uguo gutwara induction umenye uria standing order ihana haria wagerirwo kuingira na point of order haria wagerirwo gukorwo ugichangira petition kana onawe urehe petition kana urehe motion thiini wa bunge kana ucangire biro iroka niguo ithondekwo tuike watho utuike ati wira ucio ni woiga ati ndukuruta ati wira waku wothe ni macinani ona njugaga tanie uria ngoragwo ngaite wira wakwa ni ati gukorwo na andu akwa mahinda ma gicunje kia 60 thiini wa igana na wira wa itura na gacunje ka 40 hari igana ngakorwo ndi bunge ngiruta wira uria ndathurirwo ndute kuria bunge uguo ni gwenda njuge hakwa nie ona ndari umwe waria a mbere thiini wa bunge arieru kuruta maiden speech iria yatambirio muno na ni njuyo nawe Wilson Buru ni wonire tondu ni gwatwikire ati yari umwe ya the best maiden speech iria ciaheanirwo kumanagia na hau ngoretwo ngichangira muno thiini wa miswada iria roka bunge tondu niguo wira ahetwo uguo ni ngunyitana na Kenya aria marakomithia ambunge aria mathiaga bunge na makaga kwaria na njuge umwe wa mawira maria manene ma mubunge ni guthie ku debate thiini wa bunge comment yaku ya muthia Juliet and guga kwina a lot of investment in training ya gucenjia attitude ya tongoria knowledge
na kumahe skills na nĩ kũrĩ nginya parliamentary training services a whole institution nĩ njũĩ ĩkoragwo ĩtongoretio nĩ mũrata wakwa wĩtagwo Professor Nyokabi. So abunge matakũmenya basics cia gũkorwo bunge is very unfortunate tondũ besides gũkorwo makoretwo me bunge mĩeri ĩyo 8 mũndũ rĩrĩa augire nĩ akarũgama no mũhaka akorwo amenyete wĩra wa mũbunge wĩra ndĩroria rĩ wenteiraga kĩ you know so angĩkorwo matiũĩ kĩrĩa kĩratũma angĩkorwo tũtiũĩ ithuĩ tũgĩthiĩ kũhoya kura kĩrĩa kĩratũma twende gũthiĩ kũrĩa tũroraga rĩngĩ o mũcara rĩ it is very unfortunate. So abunge no mũhaka they must invest na kwenda kũgĩa na skills na gũcenjia attitude nĩguo mahote nginya kũ-educate Wanjikũ kũrĩa macinani. Wanjikũ atige gwĩciria atĩ elections ni mũthenya ũmwe na tũgũcagũra mũndũ ũrĩa ũtũheaga kĩndũ nĩ atũheire merĩ nĩ atũheire matatũ. We have to change that narrative na twĩna mĩaka ĩno ĩna ya gũthomithia nginya community no rĩu mũbunge ndangĩhota gũthomithia community angĩkorwo we mwenyewe ndarĩ na skills iria necessary. Koguo nĩ ngũtũma KJ tondũ nĩ maragia ũhoro wa budget training particularly ya community education na rĩu high level ya leadership and governance. Niĩ ndĩ lecturer wa leadership and governance mũhe wĩra ũcio KJ ona mũngĩũria JQ ati gũtirĩ lecturer ũtigagia kũngĩra mwani tũrĩkĩrie Ngũndoni kũrikania mwĩrori wa Kameme na mũno andũ arĩa a rũthiomi rwitũ atĩ mũbunge wacagũrire na mawĩra matatũ manene mũno. Wa mbere nĩ gũthondeka mawatho na hau nĩho ũhoro ũrĩ. Wa kerĩ nĩ ku oversight indo ciaku nĩgetha gwakwo kũrathiĩ ũru akwo nĩ budget ĩrĩa ciagĩrĩirwo gũtũmĩrwo ũcio nĩ wĩra wao. Wa gatatũ nĩ kũrora matũra-inĩ of course nĩgetha kũngĩkorwo kwĩna ũndũ wĩna kũu tondũ we nĩ represent the bunge rĩ no arehe maũndũ macio no ririkane mũno akonda gũthondeka mawatho mawĩra maya mangĩ merĩ nĩ makũhotoma. Rĩu we na niĩ Wanjikũ nĩ twagĩrĩirwo kũrora mũno tũkamenya atĩrĩrĩ mũbunge wakwa nĩ aragia bunge nĩ aragia maũndũ marĩa marario koima na kĩũndũ rĩ nĩ ndĩraigua akĩaria waigua kamĩtĩ rĩ nĩ ndamũigua kamĩtĩ ona ĩmwe akĩaria tondũ maũndũ macio angĩka maya mangĩ nĩ makwĩruta na tũmenye hau nĩ ũhoro rĩ ona ngwenda gũkwĩra ũrĩkie nĩ ngwenda menyithie mũingĩ onaguo wĩna itemi rĩao magĩrĩirwo kũnyita na wa mbere nĩ kwĩmenyithia mũndũ ũyũ wahe wĩra wa mũhe wĩra ũhana atĩa. Wa kerĩ thĩinĩ wa katiba itũ nĩ twekerire kaũndũ getagwo public participation atĩ gũtirĩ ũndũ ũhetũkagio mũingĩ ũtetĩtwo kũgerera ngathĩti-inĩ ũke ũcangĩre mawoni mao kũringana na ũrĩa maũndũ maya marahetũkio. Na ndĩ hau nĩ ngwenda menyithie mũikari wa Dagoretti South na mũikari wa Nairobi yothe harĩa yarũma atĩ rũciũ nĩ tũgakorwo kũrĩa Dagoretti Empowerment Center tũkĩarĩrĩria budget ĩno tũrathiĩ kũhetũkia bunge na maũndũ maya nĩ mabata mũno ũke wĩonere na ona mũgambo waku ũiguĩke kũringana na ũrĩa ũngĩenda budget ĩno ĩthondekwo na kaũndũ ũngĩenda karorwo nĩ kamĩtĩ ĩno ĩtagwo ya Budget and Appropriation Committee ĩrĩa tũgakorwo nayo thĩinĩ wa Dagoretti Empowerment Center rũciũ kwanjĩrĩria thaa 3 ũkorwo hau na arĩa mangĩenda gũtũma memorandum yao memorandum ĩyo mamĩtũme kũrĩ clerk wa National Assembly na mũkinyĩre gũtanakinya tarĩki 24 tondũ onawe nginya budget ĩno ĩrathondekwo ya bũrũri onawe nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo na mũgambo waku hau thĩinĩ. Ngai mbere. Thank you so much. No igua Tony ngwĩrire ũtige gũtũte. No igua. Thank you very much sir nĩ ũndũ wa gũka. Madam Juliet, thank you so much. Nĩguo